Ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu ogwo thiete na mbere na guikara mitambo-ini ni twacokereire niguo tukorwo tugithie na mbere na mohoro maria tutigaririirie nema otogwo mwandiki witu kana mundu gwitwo Wahua Kamau agikorwo akiuga riri na ikereka ria keri niguo tuthie na mbere na gukomenyithia mohoro maria tukuhaririirie hwaini uyu wa umuthi tugithie na mbere ati oheani na ugai wa mai kuri muingi wa wodi ya Gatuanyaga Thika thiini wa kaunti ya Kiambu ni urehete wari mwari thutha wa ofici iria iheanaga kana ireheaga muingi mai kuma mwena ucio gukorwo iri na ungumania goko muingi gukorwo utekuguneka ni undu wa ugai wa mai macio. Mwandiki wa mohoro Irungu wa Mwangi ni akoretwo akirumanirira na riboti iyo na gatuhaririria ndeto ino. Aikaria ya matongoretio ni MCA wao Joseph Kahira maracemanitie mwena wa Munyu itanya riri kwaririria maundu maria mamakuhiriirie na oho gutwarithia gico giki na mbere. Ogwari lekei please tafadhali tuoka habu semani-ini ni tutie kuhuthia mundu ucio urarugama lekiaria kira kingoro yake. Mamwe ma maundu maria marakorirwo makiariririo ni mai na ng'undu ya Delmonte na oho uhoro wigie ugiteri. Mai ma gukuri nithu twamenjire na riu ri tutieteire mundu umwe no njiguire uhoro wa tiru namba na mutumia ucio akurehere tukumigira gwake mucii tondu ni atugeithiria muradi na nie Munyu ndokire 1992 na mutumia ucio ndiramurire muthenya ungi na acoke atuike nio kana atugeithiria muradi twaina thina muno ni undu wa bombo tukaga mai mwesimiwa itu akiigua tha agituhe bombo ona ni umwe wari guthi kuhoya. Aikaria ya mamenereirie rugamiriri wa mai gico-ini giki makiuga ungumania niguo ukoretwo umagomeire na njira nene akenda ugaruruku wa urugamiriri wa mai. Riu ngona atiriri ona ithe ta community no tukiriga thina tondu riu ri turigethuraga andu ega na makiuma tiega riu ndarora ndirona atiriri katiba ino ina gathina ithondekwo undu igu protect consumer ne protect mundu uria wathuru tondu othe mena right ekende andu acio maheo meri 3 nigetha maruta mawira macio mothe no katiba iyo yarehwo haha ri no ithuĩ tukauga kana nĩ njega kana ti njega kana itiguo nigetha rĩrĩ thĩna ũyũ wa maĩ gũkũ rĩ ũthire. Na tondu tĩri nayo nĩ thahabu aikaria maugĩte thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ Gavana Ferdinand Waititu nĩ megwateire mũgũnda wa Delmonte ũrĩa nĩ wa makĩria ma ĩka 635. Rĩrĩ ĩrĩa nguga thirikari ya Kiambu mũno Waititu ti mũndũ ũngĩ tondu ũcio nĩwe tũroreirie maitho na haro ciothe no hũrire Waititu ndingĩhũra ũrĩa tũcagũrĩte ngũhũra kĩ Waititu tondu nĩwe wĩna maũndũ mothe ma Kiambu. Mũgũnda ũyũ wa Ndero hau nĩho ndĩrenda tũnyitanĩre na inyuĩ wa Ndero gũtirĩ mũndũ ũraima na nja eke aikaria Gatuanyaga o ũrĩa tũcagũranaga mũgũnda ũcio wĩkwo atĩa ĩyo nayo keki ĩrĩa twĩ nayo mĩaka itũ yothe na gũtikĩrĩ niĩ ndikaheana na ngungu atĩ we nĩ wanjĩkĩire kambĩini atĩ we nĩ wekire ona ithuothe tũrĩ a Gatuanyaga. Rĩu aikaria hamwe na MCA wao Joseph Kahira maugĩte ciigana nĩ ciigana na no nginya mekũnyitana makorwo makĩyumĩria nĩguo gũtigĩrĩra matinatunyũkithio ng'ũndũ ĩno ĩrĩa noyo matigĩtwo nayo gĩcigo-inĩ gĩkĩ na noyo magĩkorwo magĩtĩĩra wega no rĩu keki ĩno ĩ metha-inĩ rĩ eke tũmĩtinane ithuothe tũmĩtinane kĩ ithuothe koguo mũngĩkaigua kwĩna public participation thĩinĩ wa county government umĩrai onokorwo ndigakorwo ndĩho rĩngĩ ngakorwo ndĩ mũcemanio ĩngĩ nĩ mũkaimĩra onokorwo nĩ Waititu ũcio mwĩrei ĩhĩ nĩ tũwe wĩna taitũ. Maĩ maya nĩmo matũrĩte manyuĩtwo maĩ maya nĩmo matũrĩte na andũ aikari aya Mũnyũ nĩ maĩ ma project ithuĩ tũtirenda project ĩthiĩ thĩinĩ wa Thiwasco aikari nĩ maregire kĩrĩa tũrenda kana ũrĩa twacire thĩinĩ wa maĩ mau nĩ tũmenye ũrĩa tũkũrĩha bill arrears iria ci thĩinĩ wa ofici twĩta aikari a gũkũ Mũnyũ. Oho kwerekanĩte Gavana Ferdinand Waititu nĩ atiganĩirie mwena ũyũ gwakinya nĩ ũthii wa na mbere kuona nginya gĩturwa kĩa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu kĩarĩ kĩa MCA wa mwena ũyũ no ndakoretwo agĩtambũrwo na kamweke kau agakorwo agĩtunyũkithio kana minority leader thĩinĩ wa Kiambu County harĩa ndaimirwo gĩtĩ gĩakwa no nĩ njũĩ very soon tũgũkorwo tũkĩona gĩtĩ kĩu tondu riu thirikari nĩ thiĩte horerete kana magokanĩrĩra riu hau nĩho gĩkeno gĩakwa tondu ndĩramenya gĩtĩ gĩakwa no nginya ndĩrĩkĩnengerwo
Wa mbere umuthe mucemanio tuma naguo na ikaria Gatuanyaga itura ria Munyu ni tugicira maundu matiganite thina uria twinaguo wa mai, thina wa bara na thina muno wa security thiini wa Gatuanyaga. Handu-ini ha Gikuyu TV. Koguo ekei tunyitane ni haria ndi thaa ici waititu ndanginjuria kiuria tondu nie ndire wa ruruka rwao na nie ndire wa njira ciao na nie ndire wa mbare ya Jubilee ati ni aguthie kuniendos kuria njirwo ni kiama ni ndirahura mundu wa kiama aca riakwa ni Irungu wa Mwangi. Thengio mwandiki witu wa mohoro Irungu wa Mwangi ni undu wa riboti kuma kuria wodi ya Gatuanyaga gakihoka muingi uyu no ukorwo ugiteithika kumana na mathina maria makoretwo makigerera. Tugithii na mbere ati muingi kuma gicigo kia ubunge ya Kandara thiini wa kaunti ya Murang'a matongoretio ni mubunge wao Alice Ng'ang'a Wahome nimonanitie kwaga kuiganira na riendekithia ria igoti ria kunyihia miaka ya mundu gutuika mundu mugima gigatiba kuma miaka 18 nginyagia miaka 16. Riu muingi uyu ni ureganite na itua riu makiuga mwana wa miaka 16 ndagirirwo kana ndangikorwo ari na uhoti wa gwitwira matua make na njira iria yagirire. Riu urorwo nigetha tukigitira kairitu tugitire kahi tukihura tukinyitirira kairitu na watho naguo watho wa kunyitirira kamwana naguo urorwo nigetha tutigakiohe mwanake na muiritu ringi onake ni ekuonekaga onake kurio itemi atemire nigetha giko kiria ki hau gikike. Riu koguo hau ingiurio ingiuga turekebishe watho ucio nigetha unyitirire ciana ciere no gutiri undu kuri kinya tuikurukie miaka tondu o hau tuguikurukia miaka yuka 16 tukigitira kahe kana kairitu no ho andu agima nao meguteka advantage ya mwana wa miaka 16. Koguo ndingitikania na igoti ati hena bataru hau haitua riu ria gutuika ati ciana no ihikage na miaka 16 ni twarega mundu wa miaka 16 ndakinyete wa gutua matua make. Mundu atua matua make akinye miaka 18 agecagurira irio neteo ona mwena ucio ngikura tuika ati arume mahikagia arume kathoreki ni turegete katakata nduguthukia unduire wa Mugikuyu. Wahu gwiciria kuringana na maoni maku ndiwe kana no wega miaka 18 itigare oro hau kana tuguithagwithie reke ikari oro hau Mundu wa miaka 16 ndagĩkorwo agĩtua kana agĩtwĩra itua ona rĩrĩkũ. Umenye wa mbere riendikithia rĩrĩ wona rĩahetũkio mawaganu maingĩ mahota gukorwo makiyumiria gatagatinĩ kao. Koguo miaka 18 niĩ hau nĩho ingĩamba ndũgamĩre. Okay. Gwĩciria ũguo atongoria marakiuga nĩma miaka nĩ ĩtigare oro yo 18 tondũ nĩma mwana wa miaka 16 ndagĩkorwo agĩtwĩra itua oro rĩothe. Nĩ mwana mũnini mũno. O kiumia nĩ tũkorwo tũgĩkũiga ngoro yaku ĩkenete mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩgĩcanjamũka. Wakorwo wĩ thĩ ũgagĩũka igũrũ mũtũrĩre waku ũgagĩthiĩ na mbere na ukorwo ukiguneka kwiragwo ndawa njega no githeko na nikio tũgĩkorwo tũgĩkũrehera gĩcunjĩ kĩa reke ngũgegie ũgagĩkorwo ũgĩkenerera mwago ũcio na mwago ũcio nĩguo ũyũ haha. Oh no. Nema nereke ngogegie ngakihoka maundu maku ni magirira agikorwo ukiuma thi
no wagikorwo gukorwo ugicanjamuka ngoro yaku ya hamba kuma haria yuma yathi iguru nireke ngugegie na nĩ maũndũ mega twagĩkorwo tukionera hau na twakĩgwo tukenete na wahu ona hena mũndũ rakĩmenyithia ona maũndũ megie kugegia andũ na mũthũngũthĩre ũrĩa wakĩinaga kũrĩa mwena wa Ndumberi ona ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa cukuru ũrĩa wathomaga wa mũthingi no makũririkanaga. Na ndiramenya onawe kana nĩ ũrĩ weka kaũndũ ũgatiga mũingĩ ukiyuria ciuria. Taru niĩ tene ndĩ thukuru rĩ ndarĩ mũndũ mũkiri mũno. Nĩguo. Mũndũ ũtaragia ndarĩ na mĩario mĩingĩ ndakira mũno. No he mũthenya ndakiumĩrire ũguo ngĩka kĩũndũ nginya mwarimũ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩyo ndarĩ aumanirie na kũnjũria wahu nĩwe kana nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩkĩ wekire? Nĩ kaũndũ gatarĩ ga gũkenia. Tondũ ngĩkauga haha mĩtambo-inĩ kwahota gũkĩrehe maũndũ. Nĩ ngwĩraga here mũtũ wagĩthiĩte kũrĩithia na tũkĩenja irima tũkĩyumbĩka tũgĩtigara o mũndũ mũtwe. Rĩu andũ makĩonaga arĩa kĩmwana kĩrĩa gĩagĩũkire kĩonaga tarĩ maitho mahandĩtwo mũgũnda-inĩ tondũ ũgĩtigarĩtio mũtwe na mwĩrĩ ũcio ũngĩ wothe nĩ ũmbĩkĩtwo. Na hena rĩngĩ narĩo ndagĩkorwo ngĩgegia andũ tondũ ndagĩkwĩraga ndagĩteng'eraga mũno na rĩrĩa ndagĩũkire Nairobi ngĩcoka kũrĩa gĩcagi kũrĩa mwena wa Nyamamithi nĩ ndakorirwo ngĩthiĩ gũteng'era na ciana cia class 8 na twathiĩ hanini nĩ ndagĩtongoretie kĩharo ta nuthu ũguo no tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo Wahu nĩ ndarigĩtie na ũndũ ũcio nĩ wakorirwo ũkĩmakia andũ mũno makĩria no ngĩkĩmenya nĩ ũndũ itagĩkoretwo ngĩka mazoezi nĩkĩo gĩatũmire ngoro ngĩrigia ona gũtuĩka nĩ ndagĩkĩheirwo glucose na ngĩcokereria na maĩ tondũ ndakĩringĩkĩte.